Mwiroreri wa Kameme TV, ngakunyita ũgeni thĩinĩ wa mĩtambo ĩno itũ mĩhũrani makĩria thĩinĩ wa mũciĩ wa Ng'ũndũ na wĩkaro. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Ng'ang'ehoka nĩ watindia wega na nĩ gĩkeno gĩakwa kuona atĩ nĩ twakorwo tũgĩcemania. Mwĩroreri, nĩ ũkũririkana tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ataaramu, tũkenda kũmenya bata wao, andũ aya nĩ arĩkũ na nĩ wĩra ũrĩkũ makoragwo magĩka. Ũmũthĩ tũtigũkorwo tũkĩaria cia ataaramu, twatĩria amu twĩna mũndũ ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa thũgũrĩ yo mwene. Ndakoragwo e mũndũ ũcio twĩtaga QS, ndakoragwo e mũndũ ũcio twĩtaga contractor, no nĩ acemanagia nao na akarutithania wĩra nao, nake atwĩre kũringana nake mwena ũcio ũtarĩ acio, na mũndũ ũcio nĩ njamba hete gĩtĩo baba itũ. Thank you very much. Yes. Ĩĩ. Nĩ wega mũno nĩ gwĩkinyia Kameme TV. Yes. Ndikuga nĩ ũcereirwo, no amba ũgeithie mwĩroreri wa Ndũkauga Kameme TV, nĩnjereirwo. rĩtwa rĩaku na kĩrĩa wĩkaga. Thank you very much. Rĩtwa rĩakwa nĩ Anthony Kimani kana Kimani wa Mũmbi, na ndĩ director wa kambuni ĩtagwo Dolphins Real Estates Limited, kũrĩa twendagia ng'ũndũ na no twendagia nyũmba na no twakaga nyũmba cia kwendia. Maũndũ macio mothe nĩtũrutaga, koguo thũgũrĩ ĩyo yothe ya tĩri nĩtũmĩũĩ. Ng'ũndũ na wĩkaro. Ng'ũndũ na wĩikaro. Nĩ kũigua he kaũndũ karathiĩ ho, tũgacemania. Mwĩrori wa Kameme TV, ndũgagĩthiĩ haraihu. Okorwo wĩna kĩũria, okorwo wĩna woni, okorwo wĩna kĩndũ kĩngĩ o gĩothe ũngĩkorwo ũkorwo ũkĩenda kũnjĩra, namba ya thimũ nĩ 21182, kana ũingĩre thĩinĩ wa rũrenda Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya mwena wa Twitter, ona ningĩ kũrĩ Njũgũna wa Ng'ang'a no ũrĩa ũmũnyite ũgeni, tũkorwo tũkĩaranĩria nawe hau. Ngenda kũũria kĩũria kĩa naihenya. Tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ataaramu kana nĩo twĩtaga professionals. Nĩguo. Ikereka rĩa mbere ndĩrenda tũrore andũ aya nĩ arĩkũ kũringana nawe wĩ ta mũndũ ũkoragwo harĩa gatagatĩ ga thũgũrĩ, na bata wao na mathĩna marĩa mũndũ acemanagia rĩrĩa wĩ nao, tondũ tũikarĩte nao hau. Na nĩma mũndũ angĩgucagia na gwake ndangĩkwĩra atĩ nĩtũkoragwo na wathĩ ũyũ. Rĩu we wĩ harĩa ũrĩ, no ũtwĩre mawega mao na ũrĩa mangĩkorwo magĩkutuithania, ũrĩa mũgũkorwo mũkĩrutithania wĩra. Twanjie tũmenye nĩ andũ arĩkũ aya na bata wao nĩ ũrĩkũ. Bwana Njũgũna, nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩngĩ twarĩ haha nĩ twaririe na no ngũcokera ũhoro ũcio atĩ thũgũrĩ o yothe nĩ yendaga, whether nĩ ya mũgũnda kana nĩ ya mũthemba ũrĩkũ, nĩ ĩbatara professionals. Ũhoro wothe ũhutaine na tĩri mũno makĩria, ũcio nĩguo nĩ ũbataraga professionals mũno. Na professional aya, mĩena ĩno rĩ, hĩndĩ ya thũgũrĩ ya tĩri, akorwo nĩ kũgũra mũgũnda ũragũra, he bata mũno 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 ũmenye andũ arĩa ũragũra tĩri kuma kũrĩ o, kana nĩ andũ reputable, kana nĩ andũ mũgũcemania nao mĩkawa-inĩ, kana nĩ andũ makoretwo thũgũrĩ-inĩ for some time. Angĩkorwo nĩ thũgũrĩ ya nyũmba, kũgũra nyũmba, likewise, no nginya ũhũthĩre andũ ta mawakiri magwĩkĩra due diligence yaku tarĩ ũragũra nyũmba. Due diligence. Due diligence. No akorwo akĩrigwo hanini. Due Mũhutĩrie hanini diligence nĩ kuga nĩgetha, ehe. Nĩ kuga ũrore ũtheru wa kĩrĩa ũragũra, ũtheru wakĩo kuma, nayo tuga nĩ kuma history ya kĩrĩa ũragũra, kĩaimĩte kũ, gĩakinyire gũkinyĩra mũndũ ũyũ ũrakwenderia atĩa. Hau nĩ very important. Na maita maingĩ nĩ tugaga ũgĩthiĩ kũhũthĩra wakiri, wakiri ũyũ nĩ make sure nĩ agũthiĩ nĩ agwĩke ndagagwĩkĩre search yake yake. Thikũ ici search nĩ njega gwĩka ĩ, no ndĩrĩ na ũritũ ũrĩa egũbatara gwĩka mũno Nĩ ũkorwo makĩria ĩkĩruta umithio wothe nĩ search ĩkuonagia mũgũnda ũcio ũnĩtwo no kahinda kau, no history ya thutha ndĩngĩhota gũkũhe. History ya thutha rĩ, maita maingĩ rĩ, the best ĩkoragwo akorwo kũrĩa ũragũra nĩ kũndũ kwĩna provincial administration, andũ ta macibũ, thiĩ kuo ũrie he gĩthaka ndenderio harĩa. Ah, nĩ ũĩ ũhoro wakĩo, nĩ ũkwĩrwo cibũ nĩ ũkũmenya, nĩ ũkwĩra kũgũ kwanakonanĩrwo gũkũ kwanekwo maũndũ ta macio. Besides kũgũra tu, tondũ nĩ weka search na wona mũgũnda nĩ mwega. Thũgũrĩ-inĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ya waki wa nyũmba. Na ya waki wa nyũmba, mahinda-inĩ ta maya nĩ tũra encourage andũ mũno make nyũmba ici citarĩ citakũmateng'eria mũno, na he ataaramu mĩthemba ĩtatũ. Ndĩrageria kũnyita nyũmba ĩtagũteng'eria mũndũ mũno nĩ ĩrĩkũ. Nyũmba ta rĩu andũ anini nĩ tũmeraga nĩ wega kũgĩa na handũ haku, no ningĩ ndũgakĩũrage naho atĩ nĩ ta ũrĩa ũteng'eraga, wateng'era wahutia karũrigi ũgakua. Atĩ ona ũtahetwo glucose ũkahurũka, hatirĩ bata wa gwĩka ũguo. Ah, tũramera mathiĩ ikinya gwa ikinya. Magĩthiĩ ikinya gwa ikinya rĩ, mabata mahũthĩre wataaramu. Nĩ ngũgwetagia ngakua nĩ atatũ. Mũndũ wa mbere, very important, nĩ ũrĩa wakwenderia gĩthaka. Amba gũcaria handũ ũgũre. Ũrĩa wakwenderia gĩthaka, make sure akwenderia mũgũnda mũthe Mũtheru. Mũgũnda mũtheru. Mũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũgũgũcorera harĩa ũgũikara, etagwo architect. Architect ndukae guthi gucorerwo nyumba ni ũrĩa ũragwakĩra akwĩrage haha tũgucagucie baranda haha, aca corerwo nĩgetha ũmenye kuma ũkĩambĩrĩria gwakĩrwo gĩkorwo kĩhana atĩa. Atĩ ndũgetĩkĩre gũcorerwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũgwakĩra. Ĩĩ, mũndũ atĩ bundi akwĩra ũka nĩ tũikare thĩ, ũraigire twĩkĩre bafu igĩrĩ haha, ũraigire tũgucagucie baranda na haha thutha, anga haha no haiganĩre kanyamũ haha kangĩ no haha. ĩĩ, haha no ĩĩ, gucagucia bedroom no haha. waregana na kĩguo mũgĩkũyũ akĩrĩguo niĩ ndĩmũĩ, tondũ mũgĩkũyũ niĩ ndĩmũĩ nĩ kũroka rũcinĩ na rũrigi, tathiĩ tathiĩ thonga thonga, ĩ hau theca hau nĩguo. No rĩrĩ tũtingiuga kĩrĩa kaga nĩ kĩũru, no ũngĩcũthĩrĩria kũrĩa kũrĩa nako gũtarĩ na wataalamu rĩ, nĩ ũgũkora nyũmba ĩyo nĩ ũgũikia maitho wone ĩno anga haha ĩno yarĩ afterthought, ĩno ndĩakucundĩtwo ĩhane ũũ, haha nĩ kũgucagucio, nĩ mũndũ waririkanire nĩ ariganĩrwo nĩ gwakĩra house girl akĩmũgucagucĩria, akĩririkana nĩ nĩ agĩa ngari nĩ ekũbatara parking akĩgucagucia kanyamũ. Ĩĩ, ũguo hatibataraga gwĩka ũguo tondũ ona ũcokaga gũkorwo ũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno makĩria na ũkaruta kĩndũ gĩtarĩ gĩthaka. Koguo mũndũ ũrĩa mũtaaramu ũrĩa ndakwĩra ũrĩa wĩtagwo architect nĩ very important. Okay, ũmũhe ũmwĩre ũrenda nyũmba yaku ĩkorwo ĩna bedroom cigana, kĩoro ha, o nyũmba ĩkorwo na kĩ, no anyita maũndũ macio mothe specifications icio ũmũhe kũringana na bata waku, kũringana na bata wake, kũringana na bata waku ũmũtarĩrie nake agũcorere akũnengere. Thikũ ici kwanya nĩ mareka nyamũ ĩtagwo magũkũruta nyamũ ya 3D, akwĩre nyũmba ĩno ĩrĩkorwo ĩhana ũna na ũna na ũna. That is very important nĩgetha we rĩ ũgĩthiĩ kuga wathiĩ gwakĩrwo ũgũkorwo ũkĩmenya kĩrĩa wetereire kĩrutwo kĩhana ũna. Mũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ mũndũ wĩtagwo QS quantity kana surveyor. Quantity surveyor ũyũ nake agũka oe drawing ĩrĩa yacoretwo ĩracoretwo nĩ architect, agwĩkĩre mathabu kũringana na material iria we ũrenda, ũmwĩre niĩ ngũbatara njake ona ihiga rĩa ndarugũ kana ngũbatara njake ona na ihiga Rĩa rĩhana kware. atĩa kana block ici ciroka thikũ ici, mũikare thĩ nake wega agwĩkĩre mathabu marĩa nĩ hagĩaga na ka deviation kidogo ĩ, plus or minus in cost. Ĩ, tondũ kũkĩrĩ factor ingĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa mĩako, no harĩa nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya we ũra expect nyũmba yaku ĩgũka 2 mirioni, akorwo nĩ 2 mirioni no yũke hihi 1.8 kana yũke 2.2, hena ka deviation. Koguo mũgĩka mathabu ũkoragwo ũkĩmenyaga ti Ĩĩ. hau tuga nĩ 2 mirioni, Ĩĩ. ti ndũgame na ta kĩrimũ na mirioni Na ciakwa mirioni magana igĩrĩ. merĩ njuge Ĩĩ. 2 mirioni njuge Ĩĩ. icio harĩa cigakinya nyũmba ĩyo nĩ agĩkorwo ĩrĩkĩte. Nĩguo nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ obvious wata gũkorwo ũmũthĩ mũgĩka ithabu rĩu rĩ, thimiti for instance ũraima 620, rũciũ ũigue nĩ hagĩa kaũndũ limestone kana kaũndũ kangĩ nĩ kagĩa goro Nĩambatĩra. kana nĩ gathiĩ thĩ. Mawatho nĩ macenjio mawatho kana nĩ macenjia. Ĩĩ, no maũndũ macio no nginya ũkorwo wĩ ready namo. Mũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ contractor, mũndũ ũrĩa ũgũgwakĩra. Contractor ndagoke gũkũrehera maratathi atĩ akuonie nĩ mũndũ wĩna degree, nĩ wega gũkorwo nacio ĩ, no kĩndũ kĩa most important nĩ ambia kuonia kũrĩa anaka, ũthiĩ wonio wĩra anaruta. Koguo icio ndĩrakwĩra ndũgakorwo na ihenya, wonio wĩra anaruta, ũrĩa arutire, ũrĩa akeire, ũigua arauga atĩa, ndagoke gwĩka trial and error na nyũmba yaku. Ndagebundithie. Ndagebundithie na nyũmba Koguo ti yaku. kũmahinyĩria tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo nĩ athomire rĩ ya mbere agaka yaũ nĩgetha tũhote kũmwĩhoka. A very good question. Onakorwo ndakire ika handũ wananyita itemi, thiĩ ho nĩ ũkũmenya, nĩ ũkũmenya. Ĩĩ, ndũgetĩkĩre. Nĩ wega mũno na mbeũ njĩthĩ nĩ tũrama encourage mũno ĩ mũndũ ĩ kwambia biacara yaku ĩ. No rĩrĩ ona ũtanathiĩ kwambia biacara yaku ya gũthiĩ kana wĩra waku wa gũthiĩ gwakĩra mũndũ, amba wake na ataaramu angĩ mawĩra Ũthiĩ mekuo na kana rungu wa ithagu rĩa mũndũ ũngĩ. Yes. Akuonie haha rĩ hathiaga ona hathiaga ona tondũ wa gĩtũmi kĩmwe. Kaũndũ karĩa tuonaga ge gathaka mũno on paper, waingĩra ground rĩmwe nĩ gathiaga gacenjia. Na nĩ ngũkĩra ũguo tondũ wa rĩrĩ ona ta rĩu na gũkũ rĩ onawe kana kũrĩa niĩ ndĩ rĩ nĩ kũrĩ challenges. Nĩ ma, Tiguo? nĩ ma. No ũkĩingĩra kuo rĩ korwo ũgĩciria mũndũ nĩ nywee mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũnengera gwakĩre rĩ, maita maingĩ makoragwo me sometimes me of ambitious kana mena matarajio manene, no aingĩra ground athiĩ Ũma ũgacenjia ũma kĩoneki. ũgacenjia, agakora githĩ handũ ndĩreciria hegũikara ũũ, mabundi marĩa ndandĩka twake namo rĩ o matiũĩ, nawe iria ũreciria onao nĩ professional tawe, nĩwanyita. So nĩ habataraga mũndũ ũrĩa akorwo athomete ena kaũndũ karĩa nĩ arutĩte wĩra Nĩ ma. agakorwo nĩ angĩruta ka experience kidogo. Angĩkorwo ndangĩnĩte experience rĩ, ndirakiuga ndũkamũhe, no nawe ndũgakĩmũteng'erie ũkorwo nayo expectancy ĩ maũndũ makĩrĩ igũrũ. Ndangĩruta ta ũrĩa ũrutĩte kahinda karaihu. Ĩĩ, kana no no ũtuĩke surprise ona akĩruta. No ũrĩa ndauga atĩrĩrĩ, ũngĩrora na probability rĩ, ũrĩa wanaruta rĩ, no na nĩ ũrathiaga kuo nĩ ũyũ nĩguo njĩkĩte, no nĩguo njĩkĩte rĩ, na ũngĩ ũtarĩ waruta rĩ, ndũngĩmaringithania. Nĩ ndĩreciria wega ũngĩ nĩ atĩ mũndũ wanoruta nĩ amenya harĩa agĩra kĩndũ kĩho, Ĩĩ. nĩ amenya harĩa kĩraithi, harĩa gĩkĩegega. Ĩĩ. Ũyũ ndoĩ mathĩna. Nĩguo ona mũno contractor rĩ, kaingĩ materials, no material rĩngĩ nĩ egũkwĩra wĩcarĩrie. Gũtikoragwo na handũ ngeciria. Mũkĩingĩra thĩinĩ wa mandĩkanĩro marĩa rĩ, harĩ maũndũ maingĩ mũno maroragwo. Mũndũ nĩ egũkwĩra wĩcarĩrie material nake ake akwĩre ndehera kĩna, ndehera ihiga rĩa ndarugũ, ndehera mũthanga mũna, ndehera kĩna na kĩna na kĩna, nĩ ngwaka. Ũngĩ hau ũngĩ ũgũkwĩra rĩ, egũkwĩra niĩ nĩ ngũrehe material ĩrĩkũ, nĩ ngũrehe material ici. Rehe mbeca. Ĩĩ, rehe mbeca ngũgũrĩre. So kũrĩ o tũmaũndũ tũu tuothe no nginya mwĩcira. Ngwĩciria nĩ tũrĩbanga tũikare thĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka kandarathi ĩyo ya contractor. Ĩĩ nĩguo, nĩ very important ĩyo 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 nĩ nene mũno makĩria, tondũ ĩkoragwo ĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno, tondũ no imagine nĩ kuma ũnengere contractor karatathi gacore, aingĩre, athiĩ ground, ambie gũcora mĩthingi, angĩkĩenja mĩthingi, akunĩke, ake nyũmba, na ũtuĩke nĩ ũgoka nĩ hakwo rangi, na ũtuĩke nĩ ũkaingĩra. No imagine wĩra ũcio wothe na no nginya wĩkĩrwo kĩrĩa in writing. Ĩĩ, nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũnene, but what I'm saying, bottom line nĩ atĩ akorwo no expect kĩndũ kĩega, ndũka ignore wataalamu. Ĩĩ, o kuma ũrĩa ũkwendetie mũgũnda nginya ũrĩa ũrĩgwakĩra. Nginya mũico. Nginya mũico. Ngenda kũria, ngenda kũria kĩũria kĩmwe. Ĩĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga kaingĩ wĩigue andũ makiuga atĩ nginya kahinda karĩa mabangĩte nĩ gakoragwo gagĩkĩongerereka na kahinda kanene mũno? Nĩ mahĩtia marĩkũ makoragwo hau? Maita maingĩ ĩkoragwo nĩ rĩrĩ, ĩkoragwo nĩ ũgũkora hihi harĩa mũkĩandĩkanĩra rĩ, mwĩciragia materials no gũthiĩ woete, kana mabundi no andũ gũthiĩ woete, kana hihi gũkĩgĩa mbura, hihi kũrĩa ũraka, hihi ũndũ ũrĩaka kwĩna mbura, kana hihi nĩ gũkaga tũmaũndũ twa mũthemba ũcio, kana hihi mbeca ciaku ũra expectaga nĩ igũka na ũrĩa mwarĩkanire nake hau kwanja nĩho mũno makĩria. We ũkĩharĩria gũthiĩ gwaka, ũkerĩra contractor waku tũrĩthiaga ũna nona nona nona, mbeca cikaga, harĩa ũra expectaga mbeca ciume igacererwo. Rĩu nona ũrĩa onaga kĩndũ kĩnini, akorwo bundi arabatiĩ, akorwo contractor abatiĩ gũkũrehera gũita mabundi 15 kana 20, akanyihia, akarehe atatũ. Rĩu no kũrakwo, ti atĩ nĩ kũrũgamio, no kũrakwo. No rĩu rĩ, harĩa hangĩakwo na mũthenya ũmwe rĩ, hara take one week. Haya, so harathiĩ ĩkĩkaga atĩa, ĩkĩgucagia. Mwĩroreri wa Kameme TV, ndũgakorwo ũkĩenyenyia mĩtambo, tũgũcokereria nĩgetha tũmenye ona thũgũrĩ cia ũikaro na cia mĩgũnda citariĩ atĩa kahinda gaka ga gĩthurano, kanya ka njamba njĩthĩ gatariĩ atĩa, na tũngĩhota gwĩthema atĩa maũndũ macio ma gũkorwo tũkĩhĩngĩcĩka rĩrĩa twakorwo twĩna mĩako. Reke ngorwo ngĩkunda maĩ harĩa ndĩrona hena kahũa, tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ wega gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe ikereka rĩa kerĩ rĩa ndereti ya ng'ũndũ na ũikaro. Ririkana, okorwo wĩna kĩũria, okorwo wĩna woni, okorwo wĩna kĩndũ kĩngĩ o gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩtwĩra, namba nĩ 21182. Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya mwena wa Twitter, ona ningĩ Njũgũna nĩ ngwĩraga no nyonekaga matũra macio harĩ thĩinĩ wa Njũgũna nga Facebook na Twitter. Ona we njamba ndĩna ma ndũkorwo wagĩte ũguo. Ndiagĩte. Facebook magwĩtaga atĩa? Kimani Mumbi. Kimani Mumbi inakuwa Twitter? No, the same. Aya, nĩ sawa sawa mwĩroreri, icio nĩ ndagĩkwĩra. Tũgĩthiĩ na mbere no akĩka twaria ũhoro wĩgiĩ ataramu thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩako na ya mĩgũnda, tukona bata wao, tukona mahĩtia marĩa tũkoragwo tũgĩka, na thaa ici ndĩrenda tũkorwo tũgĩcokereria ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩka nĩgetha gwĩthema maũndũ ta maya, tũngĩharĩrĩria atĩa, tũcoke tũrore ciĩgiĩ gĩthurano nĩ gĩa bata tondũ nĩkĩo gĩũkĩte. Baba itũ, nĩ tauga maũndũ macio mothe megiĩ ataramu na bata wao. Nĩguo. No kaingĩ andũ makĩaria ciĩgiĩ ataramu rĩ, maragia tarĩ mwako mũnene wa ngoroba, ũcio nĩguo ũkuruhanagio na ataramu. Ataramu. Niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a rĩ, nĩ ndĩrenda gwaka gakwa ka bedroom igĩrĩ, ka bedroom ithatũ. Nĩguo. Niĩ ndahota kwaga gũthiĩ kũmetha acio othe. Nĩguo. Kana ona korwo ngũthiĩ gwetha rĩ, ngwetha ũmwe arũgame, ahane ta arũgamĩrĩra acio othe. Ndĩta Njũgũna, nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩharĩria kana ngĩmenya ona itarĩ ndĩranjia mũtaratara ũcio wothe? Ndĩbatiĩ gũkorwo kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrĩa ũraruta mbeca cia gwaka. Tondũ wetha nĩ mwako mũnini kana nĩ mũnene, Tugaga intricacies nĩ kana maũndũ marĩa me thĩinĩ wa waki. Nĩguo kĩenda gũikia gĩthũngũ gĩkũinainia cũcũ. Nĩ mamwe maũndũ marĩa me thĩinĩ wa mwakĩre rĩ nĩ mamwe, tondũ kĩrĩa kĩrĩtigana rĩ nĩ ũnene wa nyũmba. Koguo ona ũngĩkorwo ndũrĩ na ũmenyo ũcio mũnene wa gũthiĩ ũcorerwo kana wĩkĩrwo atĩa nĩ wataaramu arĩa rĩ, ũyũ ũrahe wĩra wa gũcora wa gwaka rĩ, akorwo nĩ kũrĩa gĩcagi, tondũ rĩngĩ kũrĩa gĩcagi nĩ gũkora maũndũ macio matiũĩ, nĩ mũikare thĩ nake kuma kĩambĩrĩria, akuonie kuma kĩambĩrĩria nginya mũico arĩthiĩ atĩa. Tiga gwĩta mũndũ kĩroko mwĩre ndĩna mwako rũciũ ũka twake, hau no ũrĩhĩngĩcĩka, tondũ ndwĩhota nginya gwĩka, tondũ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa thũgũrĩ o yothe, whether nĩ ya mwako kana nĩ ĩrĩkũ, he kĩndũ gĩtagwo budget. Ũngĩ ignore budget, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩrĩkia wega, tondũ no nginya budget ũngĩmĩ ignore nĩ gũkĩria ũrĩkĩria kĩrĩa ũbangĩte. Na budget nĩ mũtaratara wa mathabu, budget nĩ mũtaratara wa mathabu marĩa ũbangĩte ũrĩa kuma kĩambĩrĩria nginya mũico ũrĩaka. Ĩĩ. Koguo ngenda kuga mwakĩre ũrĩa mũgĩkũyũ akorwo agĩakĩra kaingĩ wa kũroka ũkorie bundi ũmũthĩ nĩ hatũraka nĩkĩ kĩrabatarĩka, rori ĩmwe ya mahiga ĩgaitwo ĩkarĩkia agongerera ĩngĩ ĩmwe, nĩ mũtaratara mũru kana? Ti mwega, ti mwega, bwana Njũgũna. Ũgĩthiĩ mwako-inĩ rĩ, ĩngĩkorwo ũrĩ serious na mwako kuma kĩambĩrĩria, korwo ũkĩmenya kĩrĩa ndĩraka nĩ kĩna na kĩrĩbatara kĩna, kĩrĩbatara mabundi maigana ũna, marĩrĩhwo na mbeca iria marĩha iriuma hana, na ũgakorwo na ũkĩmenya in case cingĩkorwo itikuma harĩa ingiuma haha hangĩ. Kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, kũrĩ andũ mahotaga gwaka na mbeca ciao cia mũhuko. Kwĩ mũndũ wĩna tũ investments harĩa twarehe mbeca nĩ ekũhota gwaka. Ririkana mũndũ ũngĩ arĩthiĩ gũkomba mbeca. No njũrie mwĩroreri atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wathiĩ gwaka rĩ, wathiĩ na wĩna mwako nĩ wĩna kanyũmba ũramenya ũrenda gwaka rĩ, wacoka wathiĩ gũkomba mbeca cigana na ndũĩ nĩ cigana irĩrĩkia, githĩ tiguo? Koguo no nginya ũrĩkorwo wĩkĩte ithabu rĩaku kuma kĩambĩrĩria nginya mũico, mbeca iria ũrathiĩ gwetha gũkomba harĩa cirĩkorwo no factor in nginya interest yacio, tondũ ĩyo nĩ cost ya mwako waku. Ĩĩ, nĩ ma. Ĩĩ, kuma o kwenja mũthingi nginya ndagĩka ya mũico, ndũka ignore budget. Ndũkahũthie gathogora kanini harĩa. Ĩĩ, nginya ona kaũndũ karĩa ũiguaga atĩ nĩ kuongererwo kidogo, ririkana nginya tũbegeco tũu kuona tũgũtiga twa tairũ hau tunĩkangĩte tũgatigwo hau, ririkana no mbeca ciaku icio. Ĩya. Mũthuri ũngĩ akĩnjĩra ona wega wa gwĩbanga nĩ atĩ wamenya mũthanga ũrĩa wothe ũkũgũra, kĩrori kĩnene kĩa mũthanga kĩ raithi gũkĩra kũgũra tũnini tũnini, no wega gwĩbanga ũrĩgũra tũ pickup mũico ũgeka mathabu nginya cia wheelbarrow ũrĩragwo mũthanga ndũnaigana, ongerera tũ wheelbarrow twĩrĩ ciringi 600. Ĩyo thĩinĩ wa kĩrĩa icio wheelbarrow igĩrĩ rori-inĩ ĩrĩa nene rĩ, ũkoraga rĩngĩ nĩ ũkĩrĩirwo tũ wheelbarrow ta tũu ta 10 na mbeca icio, na mbeca iria ũgũrire. Ĩni, so nĩ wega, in short, mũndũ ndakae gũpuza ũhoro wa budget. Mwako ũremaga nĩ ũndũ wa kũhũthia budget. Haya. Njũgũna wa Ng'ang'a nĩ mũteteri wa njamba njĩthĩ. Nĩguo. Njamba njĩthĩ nĩ yagĩa wĩra. Nĩguo. Nĩenda gũkorwo ĩkĩgwatĩra na kĩmamo gĩake. Nĩguo. Nĩ wega arorie mbeca ciake ciothe harĩ mwako kana nake agĩgũkorwo agĩbanga atĩa? Na ningĩ kĩũria gĩa kerĩ ndĩrenda ũcinyitithanie ũguo. Nĩguo. Kanya ka njamba njĩthĩ thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda na ya ũikaro ĩtariĩ atĩa? Thank you very much, bwana Njũgũna. Mbeũ njĩthĩ ona nĩ ndĩ bata nayo mũno, tondũ ona ndĩkĩtagwo mbeũ njĩthĩ, na nĩ ndĩmĩroraga mũno ona ta kũrĩa gwitũ kũrĩa nyumĩte kũrĩa Gatanga, ngoragwo ndĩrĩ o chaplain wao, na nĩ tuikaraga thĩ tũgacira maũndũ marĩa mamegiĩ mamakoniĩ, tondũ mũtũrĩre wa ndũngĩikara wega mbeũ ĩno nini ĩtarĩ ũndũ ĩhana, no kũrĩikara ũru. Na njuge mũndũ ũrĩa mbeũ ĩrĩa nini ĩrambia kwĩyaka, niĩ ingĩmera matikambe gũteng'era gũthiĩ gwaka nyũmba ya gũikara. Gĩtũmi nĩ kĩmwe, nyũmba ya gũikara nĩ ĩtĩkaga ndĩracio mũndũ ũrĩa tũreta mbeũ njĩthĩ nĩ mũndũ mũnini rĩngĩ ndahikanĩtie kana hĩndĩ arahikanirie na kana kamwe. Ona ndĩrenda kũmũrĩka mũndũ wa mĩaka kuma 20 nginya mĩaka 30. Ĩĩ, hau nĩ hega. Mũndũ ũrĩa rĩ ndagateng'ere nyũmba ya gũikara. Gĩtũmi nĩ kĩmwe, nyũmba ya gũikara nĩ no ha gũikara, githĩ tiguo? Nĩ ha gũikara, na ona ũngĩkombora rĩ, ĩka ithabu rĩa rĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ no akombore kanyũmba, tuge ona akombore 10,000, within mwaka ũmwe nĩ 120,000, within kahinda ka mĩaka 5 nĩ 600,000, tuge ĩyo nĩyo nĩ mbeca iria ciora tondũ iticoka, icio tugaga ti equity. Nĩ cithire. Nĩ ciathiĩ. Na mbeũ ĩno mũndũ ũyũ rĩ tiga gũikara nyũmba ĩrĩa arathiĩ gũikara harĩa, akorwo nĩ mwako ahũthĩra rĩngĩ 3 milioni kana 4 milioni, githĩ tiguo? Akomba marũni, eka maũndũ maingĩ, na rĩrĩa arambia mũtũrĩre aitĩrĩra mbeca iria ciothe handũ araikara. O rĩrĩa angĩkombora kanyũmba ĩ ate 600,000 thĩinĩ wa mĩaka 5 ĩ ayake na mbeca iria ĩ, githĩ tiguo? Tondũ ũngĩassume nĩ tuge nĩ 4 milioni rĩ, ainvest handũ rĩ, handũ Tweherie, tweherie matandatũ cia nyũmba. Tweherie matandatũ iria cia nyũmba rĩ. Akĩgĩra 3.5. Ĩĩ, 3.5 rĩ, iria nĩ kũra ciora na ririkana harĩa investire naho rĩ, hihi naho hena hararehe kaũndũ rĩngĩ tenfold kana hihi kana maita ta 10. Nĩ ciatuĩka 35. Githĩ nduona harĩa nĩ akomia mbeca ciake iria angĩaka nacio mũtũrĩre-inĩ wake ũcio ũngĩ wothe na hagũikara na ndaikaire nja? Ngai nĩ amwete handũ gũkombora eke atĩa? Akomba. Na ndakaga. Ĩĩ, Ngai nĩ ma. mwĩhokeku nda Nĩ ma. hĩndĩ akaga mbeca iria. Koguo rĩ, ningĩmwĩra rĩrĩ, ambe yake, ambe yake ecokanĩrĩrie, then iria rĩ nĩyo aikie handũ hekũmwĩka atĩa, hekũmũteithia, hekũmũkũria, no agaka maita maingĩ. Ona gũkora rĩngĩ mũndũ ũyũ rĩ waka nyũmba, nyũmba wĩ compound-inĩ yaku ĩ iki, wagĩa mwana nĩ ũmwe, ndarĩ nginya ciana cia gũthaka nacio, nĩ tiguo? Ũyũ ona ũkĩrora ona mũikarĩre ciana iria itirikara wega. Reke ambe athiĩ akombore handũ kũndũ kwĩna andũ angĩ, Kũndũ ciana ici ikũre na ciana ingĩ. Ngai arehaga maũndũ ĩgĩkinyia mĩaka 35 gũthiĩ na igũrũ rĩ, nĩ gũkorwo wethondekanga, nĩ gũkorwo wathondeka tũthendi, na nĩ hĩndĩ ĩyo hihi nĩ ũgũrĩte kea handũ, nĩ ũgũthiĩ wake. Hĩndĩ ĩyo ciana ciaku rĩ, assuming wĩna twana rĩ, tũrĩ na nene, no nona mbeca iria cia handũ kũrĩa ũngĩathire ũikie mbeca nyũmba-inĩ, ũkomie mbeca iria ciothe, nĩ wekaga kaũndũ nacio cieka atĩa? Nĩ ciateithia handũ. Ciaciarana. Koguo mbeũ njĩthĩ ndũkambe gũteng'erera ha gũikara. Angĩkorwo he kabiacara ũngĩamba gwĩka, hoya Ngai akũnyitĩrĩre, kabiacara karĩa gakũre, kabiacara karĩa nĩko gegũgwakĩra. Nĩ gacoka gwaka. Nĩ gagacoka Nĩ wega gwakĩra. mũno nona ũrĩa ũkĩte. Nona o kĩũria kĩrĩa ngũrĩtie gĩa kerĩ, nĩ ma no akĩmwĩra aikie mbeca ciake thĩinĩ wa biacara, biacara ya ng'ũndũ na wĩikaro rĩ, nĩ ya njamba njĩthĩ. Thaa ici ona to biacara ya ng'ũndũ, mahinda-inĩ maya rĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ yũkĩrĩte mũno makĩria, na nĩ ndĩrenda ona kũmĩkĩria challenge. Mũndũ ũrĩa ũreciria atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ngomu nĩ ehenetie mũno. Kwĩna kaũndũ nĩ ta ka revolution keho cũthĩria nginya ona maũndũ-inĩ ma wathani. Thaa ici andũ anini nĩo maroka meka atĩa, makĩiguĩkaga, makĩiguĩkaga, makĩiguĩkaga. So kwĩna opportunities nyingĩ mũno, na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njigue nĩ tondũ wa rĩrĩ, he kahinda andũ maraignoetwo mũno, andũ arĩa anini makaignore gwa kahinda kanene mũno, makoneka ta matangĩhota, no mambia kũheo tũmĩeke rĩ, nĩ mahotete kuonia kwĩyonania harĩ ũndũ moĩ maũndũ-inĩ megiĩ ng'ũndũ. Nĩ ũgũkora andũ arĩa aingĩ mũno mũno maranyitana tũkurubu tũingĩ magoka nĩ andũ anini. Ũgũkora andũ arĩa maranyitana tũkurubu tũnini magoka magaka nyũmba makendia me hamwe no andũ anini. Nĩ ũgũkora biacara cia kũrehe material kuma China nako nako nĩ andũ anini. So mĩeke nĩ mĩingĩ mũno mũno ya andũ anini. Kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno harĩ mũndũ mũnini kĩrĩa kĩramahũra mũno nĩ kwĩyaga na kuona ta ataiganĩte. Maugaga hajatosha mboga kana hajafika bei. Ĩ, nĩ ma mamasta na kuu nja. Ĩĩ, Uga, mamasta maigua master kuu akiuga atĩ we arĩ othe kidogo, no nĩ kwa kwĩĩtĩkia. Opportunity iria ciko cia mũndũ, cia andũ anini nĩ nyingĩ mũno, na mũndũ mũnini ndagetigĩre either nĩ kũingĩra ng'ũndũ-inĩ, kana nĩ gwaka, kana nĩ kũrehe material, kana nĩ gũthondeka material. Tondũ nĩ ũrakora kũndũ anake tau nyonete aingĩ mũno maranyitana, andũ angĩ anini nginya between 23 and 27 years maranyitana makanjia gũthondeka nyamũ icio rĩu cigĩtwo hollow blocks na blocks icio na cia gwaka na culverts. Ũkona andũ maiga kũrĩa mĩkĩra-inĩ ya mabarabara. Within no time ũkona rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ agũrĩrwo, nĩ maendagia, nĩ manjia Nĩongerera kwendagia, kangĩ. nĩ mongongerera kũigua nĩ araumire hau athiĩ athondeka kũndũ nĩkuo marathondekera. Nĩ ekũria ũcio. Nĩ ekũria. Nĩehera thĩna. Ĩni na noguo nyamũ ĩrĩa ĩrabatara kĩ kaũndũ o kanini, ngiri citarakinya 100. Ĩni akayambĩrĩria ũguo, akayambĩrĩria ũguo, within no time mũndũ ũcio nĩ yaka. Haya, rĩu noka wega mũno, nĩ njamba njĩthĩ tũrarĩrĩria. Nĩcio Na thaa ici tũrorete gĩthurano mũthia mũthia. Njamba njĩthĩ nĩcio cimenye cikũrĩkanaga ta andũ arĩa mathiaga gũthararia mĩcemanio, ta andũ arĩa mahũthagĩrwo ũru nĩ ateti. Nĩguo. Kiugo gĩaku kĩa mũico, ũngĩenda gwĩra atĩa bũrũri, ũngĩenda kwĩra atĩa njamba njĩthĩ, ũngĩenda kwĩra atĩa onjoria, na ona ũngĩenda atĩa kwĩra andũ arĩa mena mĩciĩ yao? Nĩguo, thank you very much. Kwaria makahinda karĩa tũrĩ thaa ici nĩ ga ithurano, na tũgĩthurana nĩ ndĩrona emphasis nĩ nene mũno kana hena Maũndũ maingĩ mũno maraikĩrio andũ ethĩ, nĩ tondũ mũthurani o hothe nĩ aramenya mbeũ njĩthĩ nĩ nyingĩ mũno. Nĩyo in fact thĩinĩ wa demographically kana thĩinĩ wa kĩnji, mbeũ njĩthĩ nĩyo nyingĩ. Arĩa barĩa tuge kuma 35 gũthiĩ na thĩ nĩo aingĩ, na nĩ gũkora thikũ ici ti kaingĩ ndĩrona makĩheo njohi. Nĩ mohĩgĩte, ti kaingĩ maraheo njohi atĩ nĩgetha magathiĩ magatharie mĩcemanio. Na arĩa marahũthĩka ũguo nĩ tuge nĩ unfortunate ta ti ingĩ, ti ta ũrĩa tene wonaga atĩ nĩ andũ anake nĩ aingĩ marũrũnganĩte magĩka. Akorwo nĩ kagurubu kanini. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, nĩ mokĩrĩte, nĩ mamenyete nĩ kũhũthĩrwo marahũthĩrwo ũru, na ndiendaga gũikia blame yothe kũrĩ politicians. Na njĩra nguhĩ nĩguo mathaa nĩ mathire biũ. Ĩĩ, ndiendaga gũikia, ndikwenda kuga nĩ atongoria nĩo maratũma meke ũguo. Aca, nĩ thĩna, nĩ thĩna ũratũma meke ũguo, tondũ mũndũ nĩerwo kĩndũ kĩnini agetĩka gwĩka atĩa, kũingĩra harĩa. No ndamũririkanio rĩngĩ, ndakeire na ndakeyage, gũtirĩ kĩndũ kĩnene kĩambagia hanene. Nĩ ambie na ikinya rĩmwe na Ngai nĩekũmuonekanĩra. Ngai nĩ akũmũrĩka njĩra Nĩ kũu ekũmũrĩka kũngĩ. Njĩra. Mwĩrori wa Kameme TV, gĩkeno gĩakwa nĩ rĩrĩa tũrĩkagia na kiugo kĩa Ngai, ũkaigua handũ twagweta Ngai mũthia ũkamenya nĩguo gũtariĩ, na tũkahunjia thayũ, thayũ, thayũ hĩndĩ ĩno ya gĩthurano. Reke tũkorwo tũkĩrora uge witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na uge witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ rauga, ũkĩanjia mwaka waku nĩ wega ũikare thĩ na ataramu aku mũiguinanĩre mbeca iria ibatarainie mwaka-inĩ. Ũkĩanjia mwaka waku nĩ wega ũikare thĩ na ataramu aku mũiguanĩre mbeca iria irabatarania mwaka-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ thutha-inĩ ndũgakorwo ũkiuga atĩ mbeca icio ndwakoretwo cikĩona. Na njĩra ndĩhĩ nini kana njĩra hũthũ nĩ kuga atĩ ndũgatuĩke master thĩinĩ wa mwako. Ĩtĩkĩra gũikarania na ataramu mũkinyanĩrie ikĩro iria ũrenda. Nginyagia hau niĩ nĩho ngũkorwo ngĩambũrĩra ng'ũndũ, no ikarwo njĩtagwo Njũgũna Ng'a. Ngai arokũrathima. Thank you very much.